Njorua ya ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa Nyarari Norĩa ni njorua ya Maina thabarĩ ya London Marathon Vivian Cheruiyot ni aracokereirie gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ wa ira thutha wa kũrirũkia bendera ya Kenya na kũmatha ũhotani ihenya-inĩ rĩrĩ arĩ rita rĩake rĩa kerĩ kũnyita itemi. Vivian Cheruiyot Norĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ Pocket Rocket kumana na thibidi yake ya gũteng'era andĩkithirie ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 18 na sekondi 31 arĩ ihinda rĩrĩa rĩega makĩria anandĩkithia kuma agarũrĩre ikinya nginyagia mahenya-inĩ ma thabarĩ ndaya. Akĩaria na ithuĩ Nyarari ĩno yugĩte London Marathon no kĩambĩrĩria gĩa gũbunja rekondi ingĩ nyingĩ. I did also the personal best of 2:18 and I had 2:23, so it has shown me that ahead of me there is something coming, which is the future is coming and it's going to be good in marathon. Na hihi arĩ mĩaka ĩrĩ kuma agarũrĩre ikinya nginyagia mahenya ma thabarĩ ndaya rũgendo rũkoretwo rũhana atĩa? So it was a little bit difficult to come from track to marathon, but now I'm getting used, so I'm not seeing now that it's difficult because I've done this was my that one, so I'm coming up. Ũhotani wa Cheruiyot ũrĩa nĩ njorua ya ihenya rĩa Frankfurt Marathon ndwerĩgĩrĩirwo kuona mwĩhoko warĩ kũrĩ Mũkenya ũngĩ njorua ya mwaka mũthiru Mary Keitany. For most people, they think Mary is every time is going to win, but there is some changes. Tomorrow is mine, the other day is for another person, so that is it. Cheruiyot rĩu ekũrora ya mũciĩ Eldoret kũhurũka mbere ya gũcoka kĩharo-inĩ rĩngĩ. Rĩu mũteng'eri Vivian Cheruiyot ũrĩa ũnyitĩrĩire namba 4 mũrũgamo-inĩ wa mahenya ma thabarĩ ndaya thĩinĩ wa thĩ egũkorwo akĩrongoreria kũmatha ũhotani ihenya-inĩ rĩa New York Marathon. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.